But they did not have kire kana tumira mutumia ucio muone ekitwo interview. In fact there interview kafaide mwerema. That was not a serious interview. In fact dimuno niyo yo ile video na ona video ndamenyaga ni royo ni ndari studio ni athire tenete ni eguka na akoigania gucaria na amenye kuria studio ile na akanjira ni eguka gate C377 koguo ni igua ngimegweta koguo ena kiria kiega na riu igua ngimegweta ni akinjira ni eguka studio ni na ningiona hiyo ni kawaida tu ni vita baridi sinunui woga kumbe ni eguka riu he client woka Friday kuhorwo bica. Unfortunately magioka marieri koguo ni ndamageithie nie nginya nie ndiendaga kumugeithia no nindekorire ndemugeithirie tu ndecirie ni customer roga kuhurwo bica nie ri thutha kumugeithia ngiuria atiriri ngimuria atiri wendo umekuja kupigwa picha mukona huyu hapana na huyu mwingine nani ngiuria secretary ngino ona secretary doyo na keshi agiere moka kuhurwo bica hakirisha kwa ikindirikani he mundu ranjirite ni kuro riu kira producer nyitha thimu hona haria tukurugama guikara thi tuno nginyagia muthikiririe tareke inde mwire bara ici cia kiroho ndi fani nduri hindi ungihota kurwa na kindu taramenya niki riu ni ndendire kuigua hasa kiria kiragia mundu uyu na niki kiu gitumiti okay. I had to sit down gira one of my guys here Kevin ikara hau tuthikiririe na nigetha ngiuga mbu wi muira angikaya wi muira nigi muire karata ikara haria akiheana matuhu okay ndiamo eta matuhu tondu mundu we thiini wa roho ti mundu wa hama cio tari matuhu na ngimenya riu na kungithie tondu ni ngicoka ngiumiria ni twarigia kaundu kau ni ndiarugamire ngimatiga nake ni ndio anathire thaa cigana tondu ndamenyete uyu no acoke rute kicanga harege kuinuka ni ndimenyaga uria inukire ndimenyaga uria gwathire na riithone riu thina ni umwe amashua kana egucoka guku tondu nona niyo injira riu no ni ngukioya ubi nigetha in case angeciria gucoka ri aheo mukana na Ngai ni mwihokeku na njira nene tondu mamwe ma maundu macio tuthingĩota kwĩrigĩrĩria. For example mundu ucio ambiri kuhurira thimu last year akihura thimu ya mbere ngiblock agietha raini ingi akihura ngiblock agietha ingi ngiblock ya gatatu akimenya riu ndire mugi agithia agietha namba wengi yakwa ya 0798 akimietha akihura ngimenya niwe ngimiblock haya akiuma hau agetha namba yakwa ya 0712 akihura ngimwira aca kuu ni wabici iyo ni namba ya wabici ti yakwa haya ngimiblock akiuma hau agetha ya reception ahuragira receptionist nginya thaa ita cio tuko ati aenda kwaria nani riu ndie ndona ngoma ta icio tondu icio ni ngoma na in fact receptionist riria onire story na tuona ke ndamenyete niguo njirire ni ahuragirwo thaa thita ni mundu o ucio na okite njira ya gwetha ati wheelchair we endaga wheelchair so dona ni digima ni ta ngoma cia kiiragia mutumia ucio ndikwenda kuga ati ndanyendete tondu ni ndiukire kiratu moige ni nyendete but kai Jesu ucio nake hana ati aratunya mundu uyu akiheanaga uyu Jesu okay na rugire na neguria mutungatiri to no koni oirwa iwega ni agwatie thitari uretorwa i precious tondu ni kubatara guthie nginya thitari cio arwa i precious menye biha tondu ruga ati kune ku twacemanirie nake atirwa i precious mundu mumonita maki ugoma ngeti gwiciria oro ande twicio kinya tuko tundi kaide mwere maundu makwa kinya meguaya afu ngore twite kuigua wega so riu ndabie kuna maundu maya na ndirigua wega ngarigwa atiri makome linked riu Ngai no mwihokeku no wega gwitwarana na Ngai tondu nie ngoretwo na ihinda iritu muno na muona ngitheka guku mitandao-ini rimwe he maundu magukoraga turuta imagine mundu ucio ni daring oime kuria no igire ari wa njororoko mara githungurikia utawara mundu ucio atiambirie kunjetha o 2018 ati hane ho riu Ngai arakinyirie ihinda ngarigo kinya Ngai kakinyagia mahinda matari mega riu Ngai no mwihokeku na ndikire na thayu koguo iyo ti interview rari bangi in fact camera thimo haria igitwo tondu ndaharukirio kama ikithimo yari kundu kuraihu muno no ni yahota gu capture wega ngimenya haha kingite na ndumo ni ndi na recording iri ingihota kuonia ndu mere atiriri maundu ma nani ndimo mutumia ucio ni ndimo ndire ndamuona hindi yo yari ya mbere na mutumia ucio nta shushu fact igire na miaka 99 ni ngirigwo kana no 39 icio mutumia mukuru ginya kwi my mom arakiuga ati Jesu amwirite mundu ni nie ngakirigwo
ndikio ria guthiaga muhunjia ne kunjira to ni cio turaingira no Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ maya no kadime amakihandira gwatia tondu urenda hamuthikiririe ti mundu we easy ku withdraw statement yo ataiko ni ngomo aramutongorie ka he mundu muhuthirite maybe ni ngomo muhuthirite no ngomo uyu ri he maundu gwetiria ngama mbirira ini ngama nakwa ngama gukua ku na jitikithio na corona ukienda mundu kweli no kemumire ningĩ utamwirite kana utamuhariirie anyway he imwe ciaragwo ni ciarega mitheko mundu gwitwo Kamau wa Waithira ici ni iria njuga ciarega mitheko Moses Kuria riu ndiwe ni ngoma iriku icio nie ndona ngoma ta icio ona korwo uguo niguo gugithiaga airitu aitu mangikoragwo na thina muingi muno tondu ndungithie kumira ningi mundu o uguo tena mutumia mukuru okay ni hindi mundu ngekumirira oro riu gatiriri nima ni arenda gukompete na Nyambura no riu he mundu ngekumirira origuo ici ni ngoma cia naku ukai ndogai mukihoere na dikuga dio yatumitwo no na ona dikwenda gucokereria nake ona dingienda kwariria ndeto icio muno makiria but andu aria muhigireire kiroho ungithikiriria maundu maria mothe arariria hau wow kuri andu maroiga ni depression na ndungi makiga fatire uko mathari angi makoiga ngatia no ngwiciria andu aria muhigireire kiroho Simon Kaibari hena maundu we ndiraiguire tangihota ku understand but all the same mothe mego ifatara ukudirwo na mukiroho ni aria makihigireire na ngemakoiga atia ngocio ni urugia kandu ya ngaciathire cia ikorukire but all the same Ngai witũ no mwehokeku na twina thayo na nie ndina thayo na ndie na uru riu mukirathimo muno na mugie na mahinda mega ni ngukite kumugeithia na guthathaura ati iyo ndiari interview hake by the way in fact na ndingika interview na mundu to ucio no ri to ni agikinyire ri ni wega kumuthikiriria umenye niki giki urandire nakio ni wega ukihoya ukamenya urandire nakio ndugakora hoya na nduramenya niki ki urarwa nakio ithuĩ tutikagia ngundi ria raine ta andu akigu koguo no gaguthikiriria nigetha umenye niki giki ndiracindana nakio kina hinya uriku na undu mwe ndirarutire na undu mwe ndirathikiriria mutumia ucio ndiraiguire we he undu ai ni itoi he undu ai ni itoi muthikiriria hau he na undu aramenya ni itoi tondu hindi ukuria mundu ati riu mutumia ucio ndina akaga ni gute nigetha nguhikire akanjuria uriku ngamuria ngihikanetie akanjuria ukahikia u na ni waguo ni kuhikia riu horo hana kinya hau ukuga mundu ambia kwaria matuhuta macio ri mundu ucio ti mundu wa kawaida but all the same iyo tutadili nayo tondu Ngai witũ no mwehokeku otherwise mutigake make ndina thayo makiria ya muno